Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa atwarithia bodaboda kĩa oro mwaka kanitha-inĩ wa PCEA Karatina mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa atwarithia kuma gĩcigo gĩkĩ manĩrĩire itanya rĩao rĩa kũnyita mbaru mbara ya njohi na ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ. Kũrĩ maranyua bagi, kũrĩ maranyua njohi, na njohi ici nĩ njohi iria itarĩ njega. Ũndũ ũrakora nginya mũndũ ũcio gũthera gwake no thĩna. Koguo nĩkĩo tũnyitanĩte tũrĩ hamwe ithuothe nĩguo tũhũrane na mbara ĩno, nĩguo tuone kana tũgũteithia anake aitũ arĩa morĩire njohi-inĩ kana makorĩra ndawa-inĩ cia kũrebia ta bangi. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano gĩkĩ mwena ũyũ Benjamin Mwangi, itua rĩao rĩa kũhĩtana na njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩkombo mũnene harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ rĩkũnyita itemi inene harĩ gũteithĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua kũhotana mbara ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ nĩ twandĩkire na twoiga atĩ nĩ tũkũnyita mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mbaru thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũhũrana na njohi, na kuma ũmũthĩ rĩu twathiĩ thĩinĩ wa matũra, thĩinĩ wa taũni tũkĩhunjagĩria andũ gũtirĩ kũhũthĩra ndawa, na arĩa tũrona makĩendia ndawa icio na njohi icio nĩ kũmarutũrũra na kũmaneana thĩinĩ wa thirikari. Na atwarithia mwena wa Suera Oljororok matitigĩtwo na thutha, kuona nĩ maratabanirie mahoya mao ma oro mwaka. Muoroto wa mwaka ũyũ arĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ mĩtino ya bodaboda kũnyihanyiha kuma matabania mahoya mwaka mũthiru mweri wa Mũgwanja, kũrĩa mahoyaga mĩtino ĩno gũthirathira, na rĩu makiuga nĩ monete ngũrani nene. Tukire igongona rĩa Thanksgiving nĩ twarĩ haha last year o mũthenya ta wa ũmũthĩ mweri 3 wa Mũgwanja, twĩna ngoro ciarĩ hehenjeku nĩ maũndũ marĩa twagereire o mweri twathikaga memba witũ kũhĩtũka accident cia barabara, nginya na ithuĩ tũgĩcoka tukimenya no nginya twĩcokie ndundu tumenye nĩkĩ thĩna. Tũgĩũka haha ũguo twĩna ngoro hehenjeku tũkĩhoya Ngai na tũkĩmũthaitha tũkĩmwĩra atwehererie mĩtino ĩyo tondũ nĩ twanogete nĩ gũthika andũ aitũ. Wambui wa Kamau na ũrĩa nĩ cibũ wa itũra rĩa Gatimũ oigĩte andũ aya bodaboda nĩ matemete itemi nene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ, na kũrĩa tũgĩrĩte ikundi ici nĩ ũndũ nĩ ihotete kũrũnga mĩtugo yao na kũgucĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa ayuthi wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ kaũndũ gaka ka andũ tikamahoya tondũ gũtirĩ igongona rĩega ta rĩa gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa ũtũrĩte amamenyereire mwaka ũcio mũhĩtũku, na rĩu tũgatambĩrĩra mwaka ũyũ. Ngaona andũ a nduthi nĩ andũ a bata mũno tondũ ũndũ wa mbere nĩ matũteithagia na kũiga security. Ngona andũ arĩa marutaga wĩra wa nduthi ona tũtiagĩrĩire nĩ kũmeta andũ a nduthi, tũbataire kũmetaga officers cia nduthi nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra mũhe gĩtĩo. Akĩaria thutha wa gũtara na gũthomithia kuyaya speaker wa mbunge ya Nyandarua Wachira Waiganjo nĩ eranĩire wĩheani wao harĩ kũnyitĩrĩra atwarithia a bodaboda arĩa marĩ na muoroto wa gũkũra nĩgetha gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.